atumia makiambia kwera na atiriri eno ngiona ugwetana rurumari ni ndo wa guikara tarurumetio ne kurorwo haria mbere undu wigukire atumia na ingi na ni ogi to jambo start airetu ya ni agithiko ici makiri hona ni wahikie ithiro guona ani mekota kuigura boneti nyamwike iguru boneti ikira na iguru makira na atiriri kana iye korwo ngari ino ri ni woiro wina thina wanyita ikonde woiro mambere ucenjania meciria hau wanyita omwakiuga atiriri nyamo ne thimo nigwa wanyita magita mwanake makira haria thimagirwo makigucia kanyamu kau makagucia ri makira na atiriri na nima woiro wethi no woiro wethi no woiro agicokio matengerera zitengerera magiria maguta makuria mama zaradi maguta ngere maguta la oira esa que coya la maguta magiria maguta safi na mitambo ine akamemeka ukamwe ginegeto man Simon nina nigeto katatoke homoka sana na akiuga ni makahora thuri othe ni undu wa ukigwa mutago-ini ucio ngukwirite ucio ngunguria we no nyitirwo ni mucukani na gwikira mabingu kwithitio ni kamicore ndageithika kamicore ndakire okuria marima-ini ma bunda ti kuria tugitaga kuria gatura ni akendo gwicokio horo wa KNBS na ndeto tureire ndeto kuringana na tumionete macini maheni matheri Felipe Felipe Cards amekusalamia sana salimika sana na mundu gwitwo wa tha wa Munjiro ndakire okuria twitaga Juja Master akorwe chonjo muno makiria mundu ndonete ndikite guku mitandao-ini kaundu na ndirigwa kaundu kau kangenia muno kaundu karangenirie muno by the way he is a very senior person not guku gwitu Kenya ni bururi witagwo uturigaine witagwo wa Burundi Burundi ni turiganitie kiandanda no guku riu ino itagwo East Africa Community ndu akiona akandika akaiga atiriri weri ni mundu uthiathiaga mabururi yetu maira make ni ma IT ona mundu umiraga agathie riu ri gwake akauga atiriri ni ari ngari mitoka igana iri ni ari BMW X5 na X6 X6 na ni ari Mercedes C200 okira githeti mundu kire na mbeca mundu ina toindo gari cio maintain cieriri wezo ni jambo cio ngari cietagwo German machine cieri uguo raciona igioka gwaku kore ngari mithembe yo yeri indi yo ri tunakutolea kofia lakini mambo ya kurandaranda na Honda na hii maina itako Toyota hapana heshima hapo kila mtu akitaka kujifundisha makanika anajifundisha na hiyo hiyo ikoraga haria ponde njuka riguo nikio ngeutia ukoragia itakote ya betri ugetha betri ego ukaga wewe uiguragirwo ponde ya Mercedes uguo ikuhingũrĩrwo uguo ukarigwa atiriri riri etari hananyu ndio ngari no ni riri eta kamanya mukara kagirwo mai ma wiper ngiri gita kuona riri gita kuona ngari kahingũrwo uguo ndwe ngari ni irenya muno etagwo atya nyamu no tarubo mithiro tarubo tarubo na githinde kiri gacungi gakoragwo haria iguru kahana riri eta ngĩigua ria makaniko cio ngi atiriri gai kene koragwo hana atia yani na kujira ina riri eta igiri arona karia kaiguru na riri eta riri ria haria agatuika so much surprised rĩu ngari cia Germany ri ona nduri kindu takiu ungiona ngari cia Toyota ni cikoragwo cie njaga no anyita ikagirwo gakama kane cia Japan wamira roguo guti onaga mara mothe urona nginya mbaru Germany hingũragĩrwo bonnet ukarigwo hai ngehingũrĩrwo icio BMW ri urigagwo kwambia nako ni ona urenda ku jump start akagwika atia icio ti jump start ako twa jump start remwe kihora igituria ngiri naite ya ndo keruta every top dikeni ari ationgia jump start asa aturire ngiri 70 tondu riu ri ni gucotithia na hindi oretha betri kuri eri ukamiaga betri o yenyewe manyita tondu icio ni ngari ciugaga na manyuo we wacemania na Hyundai na manyuo asa ku na hindi ni DL ndio kore izagirwa kirutagirwo Mombasa icio cia Germany ri ona cio kaciri nguru ri no nginya wambe umithome mwene kwa manyuo hau no nginya manyuo korwo i hau still there
Yes. So mundu arandika akauga atiriri we ni mundu umagaraga nwanyita na ndekire na ngari icio cieri ino nini ino tureta kiria ri Mercedes ri ihuthiaga na mutumia wake ino yangi nayo neneri niwe aikaga atia no thiaga nayo no githia nayo riu akaga ni aregeta kuma kura gwitagwo Burundi agathie kurutira wira South Africa na thiaga mweri wanyita agitiga mutumia wake makiuga ni rohoro na ni sawa sawa na agika atia na agithie wanyita riu atumia andu atumia magane yundu wanyita atumia makanyitana na atumia ange makamucerera magacerera mutumia wake wanyita macerera mutumia wake ri magacoka makira na atiriri tutingigitinda mucii nigureke tumagare indi ni bahitia mariko turagekerwo kumagara no anyita ake mutumia wake ciria atiriri handu hotira tugithie na Mercedes na ithiri handi na atumia atano ri tuguthie na iriku BMW X6 ya muthe anyita kiria kionekaga ha iguru ri BMW ri no haria hekagirirwo gwitagwo uiro uiro na ithirwo na uiro kaira mukara tuigura koguo gekira uiro na ho gwikagirirwo mai Kona tulima tu tweri. No anyita tu ni tu tuoneka. Ko gwikaba. Gwa the covered. Tukimenya nginya views ici ha. No anyita. Magikingira motoka ya. Marurumie. Ngari ikira kururuma. No anyita. Naraga gwika atia? Kururuma. Tondu nake muthuri ucio ri ni muthuri mugi. No anyita. Ngari yake ri amihoragia na thimu. No anyita. Na mikataga off. Na nyamu ici itagwo kiria. Na mekatete off kata bwetu beti bwete nyamu ihoragia ngari wanyita na no urenge hinya wa betiri aregete hinya wa betiri na thimu atumia makiambia kwira na atiriri eno ngona ugweta na rurumari ni ndo aguikara tarurumetio ne kurorwo haria mbere undu wigukire atumia na ingina ni ogi to jambo start airetu ya ni thiko ici makiri hona ni wahikie ithiro nguona na ni mekota kuigura bonnet nyamu ikigura bonnet ikira na iguru makira na atiriri kana korwo ngari ino ri ni woiro wina thina wanyita korwo ndi woiro mambere gucenjania meciria hau wanyita omwangiuga atiriri nyamu ni thimo niguo wanyita magita mwanake makira haria thimagirwo makigucia kanyamu kau makagucia ri makira na atiriri na nima woiro wethi ni woiro wethi ni woiro agicokio matengerera zitengerera mageria maguta ma kuria mama zaradi maguta kere maguta la oira esa que coya la maguta mageria maguta mara matigare nyumba magera mana ke kugura haria haria no hena thina igura anyita nyamu igitererwo manyamu neko ruruma aza ndona ndiko keruruma aza magiga bonnet ni saa akiri na thina kama Mercedes yako kama Mercedes igatumenyerete no igwa ni matiga mamihe irio cia kuria ena lita igere ena lita ithatu cia maguta ma salit maza mapwani ena era maguta matari na cholesterol cholesterol free me hau nitaikyo ithatu oro moya makuria maitirira hau anyita irokorago hano maguta macio atiriri kurigana mutumia utari wathie ngereci ri taru aikorwo nyina wa ngari ndoaina na makanika ri ndari athie ngereci ri we no murutagira wira ucio ri no anyita no athie South Africa ri kana kuria wathie ri na githe ti uge wake mena mwanake wa wira na mwanake wa wira nake ri nake no guthambia tu athambagia ndari ona ngari ekunuritwo bonde no ndagithambagia kinya injini athambagia huko iguru na ukire na atumia angi ogi ndagate kao maigatire marigatire nyamũ irutagwo hau gathima niĩ nyonaga nyonaga ithe wa Ngũgĩ aruta ũguo agacoka akahutio ũguo kona akahurahura ũguo agacokia kau nĩko gathimaga wũiro we wa Ngũgĩ tarora kana keho agucia ĩni na githe mũtirona ĩni tondũ he arama igĩrĩ rĩu he arama ĩno ĩthĩ na ĩno igũrũ makona kawĩiro keha arama-inĩ ĩno ya thĩ ĩrĩa ĩtagwo rũ wanyita we nĩ harĩ rũ na hai basi
makerana ungiona oguo ma ino ni thina ni uiro thina rale hakururuma ni uiro uiro ragiria na hana hena cooking oil yakire cooking oil makaminengera cholesterol free lita 3 na magakira muthuri akamatha muthuri akaima South Africa wanyita yes aoka ndagiuka ona aigaga akinyire mutumia atari kuo no mutumia wa wira agicira akireke nake akiambia kiume wakamwira mutumia macamania hwaini ayo kaga thimu-ini akarurumia nyamu nyamu ikaruruma yes itangikimwira ni njikira maguta ma kuria ikimwira akimwira ni njikira maguta ma kuria aca araugaga atiriri jamu ni cia kuburudi ri na BMW yake ri latest model ino itagwo X6 yes acothia thutha ri ndari kindu onaga ni ndogo ona ni yakanaga arutaga nginya mwangi na muthuriro ire akiria tha wace kici aketia Jero aketia wacha kijini ona ni njaga he ngi ya Kenya yecindire yecindire irari arwe sabu X6 ekemudia mwene akiuma ona ni njaga ya burudi ndameririkana uyu aigaga yake ri na ni jamu-ini ri na indo ni kuinuka macemanie na mukari mutogerere atogire ri igicoka yenyewe giakia engine ekiambia kuhura kingora ikihora ana no akimenya ni aukigirirwo ngongo ndikururagio yo ekigirirwo ngongo igitwarirwo makanika wanyita na mugakimugira na riu na Mercedes mainuka akimuria ati uhotire kumirurumia atia akimwira ni kirurumaga gutakire undu ri naguo turagire na nyina wangania ngona ndikumagua na ngari oni ningi wandi makue na ngari ino yaku tamaka nekira kururuma nyina wangu giakiuga no ikorirwo ni uiro na tugithima na tukiongerera maguta ma kuria very innocent tukiongerera maguta ma kuria ni maguta maria mari guku ati ma kuria ni akire ngari ni akire cooking oil atoinuke ukimwira atia ndikumura tuinuke anwe ngari cio itihagwo engine aca ni gucenjio atari ugetia ngi ukaigua ati iguteki mieri 3 gigoka na mbeca cia Kenya ri ni 700 mathate engine iyo na rameire maguta maria maruga sawaci koretwo ikinyua cholesterol free maguta free synthetic kwire ano mwana majabu ugacoka na thutha 700 mekindu na guti undu ngeka tondu ngari undu ngimete kindu kia mbere urakimite hingurwo engine ate uge hingurwo ndireirwo maguta macio ni mathire system na ngari ndugikoragwo insuite engine na ndugikoragwo insuite engine ate ni kurihwo ni insurance ile ti ucoka muhuko no gathi gwa kampuni cia Kenya ukamera magwitiria engine 700 ni tondu hinguragwo ngero ati ni gonyorete amu bwana ni rasinde sensa ciothe sensa ciothe ni cirite ugario niki ngari irekire hindi mutumia aku ambikirite kiria maguta ma ngiuria thuri aria ngari ciao cianekwo ni atumia matari kuo kana mutumia agathie na wegeka kaundu na kuu igathie kahorera na kuu egekwire uromoria uigue atiriri ni nyina wa njambire probox yakwa ri ngariro kuona haria KBN ri nirigite kuria 42 onyumite haha ngathie na guku na rumoro kundu gikoragwo na mugunda na ndiathire nayo ngikimitiga nake ri andu ake ngari ndikimugurire ri akiuga guthie neyo
yakia ngeji ya kĩrĩa rĩ maguta yakia ngeji ya ũrugarĩ rĩ na niĩ ndĩ yagia kĩora ngĩkaga rĩ nagonyerete cylinder head athire nayo hũthie tu ndĩugaga tu nĩ manionaga ngeji ũrĩa rathi kana ona ndamenyire nĩ yakĩtie tangĩmenyeka kana nĩ yakĩtie matiroraga dashboard atumia aingĩ matiroraga dashboard arona maguta marĩa wĩna mangĩtwara andũ aigana atĩa one nĩrakwandĩkĩra kilomita 30 ũtigĩtie icio na nĩaramenya harĩa arathiĩ nĩ kilomita 28 ona matiroraga kũu matiroraga we nĩakorwo tu nĩarona ndĩroni ya tawa wa maguta kũngĩrĩ kanĩra hiũ harĩ kanĩre katĩa Gũtirĩ nĩ anini mũno akorwo nĩ kũrĩ ũroraga ũhoro wa kũhiũha kwa ngari na rĩu bata nĩ thiĩ wathaka by the way ũngĩthaka ũtuĩke nĩ wathaka biũ ũkoraga akĩng'ang'anĩra betũrũ-inĩ ngari ya ndithũrũ yaku arang'ang'ana ĩkĩre betũrũ kau nĩ gathĩna gakoretwo na atumia aingĩ na nĩkĩo wona rĩu nĩ ciandĩkirwo mũrango-inĩ ũngĩikora mũrango wake wa maguta rĩ nĩkoragwo wandĩkĩtwo nĩ betũrũ kana nĩ ndithũrũ mũndũ wa kĩrĩa kĩ atĩa athome ũkoraga akĩng'ang'ana ekĩrwo ngari ya betũrũ ĩkĩrwo ndithũrũ ebu eka betũrũ ya 2000 hapo petroli na akorio rĩngĩ ũrĩa angĩra akahingũra akona yandĩkĩtwo diesel agacoka harĩa madam umesema tuweke nini simekwambia weke petroli ya 2000 lakini si gari madam hii gari si ya diesel sasa wewe utanionyesha mambo ya gari nimekwambia weke petroli ya 2000 na nindiracererwo we bas egakũra egathiĩ macokaga hau na mũthuri no ebu nionyesha ni nani mukagĩra security ĩtagwo ndũ ici ĩtagwo atĩa nyamũ iria kamera mugiraga kamera na nĩ moko na agĩkayakaia mũndũ wa kĩrĩa nginya kĩmũikĩria moko nake mũndũ wa moko kaiga mũndũ wa kĩrĩa kaiga atĩrĩrĩ mimi hata sikuwa na ubaya nilimuuliza mara tatu lakini mimi najuanga magari saa zingine mtu anabadilishanga hata kama ilikuwa ya diesel anaweka engine ya petroli lakini unajua sasa hatungeweza hata kuangalia huko mbele sisi tulimuuliza nikamuuliza mara 2 nikamuuliza mara 3 ama ni ya petroli ama ni ya diesel akainsist kabisa kama hata wewe mzee kama ni wewe ungefanya nini si nimemwekea tu wewe kwani mimi nikikuja hapa na gari mimi nafaa kuweka mafuta ama wewe ndio unaweka mafuta ndio unafanya kuja ni petroli ama ni diesel wewe ndio si umeajiriwa hapa kwani haujasoma mzee nimesoma lakini mimi nawezaje jua kama ulibadilisha engine Mutumia no mbona gatiria kama wewe unaamini mtu wa petroli kunishinda na mimi ndiye ninakwambia yeye nilimwambia aweke diesel yeye akaweka petroli wapi mwingi ruguru bali ayo ruguru bali yakwire betokaya ko igwa nĩ ũkoraga ngari kwa mũndũ ĩhumbĩrĩtwo na kĩrĩa na hama na ũkarora ũkora ngari ĩyo ti njoruo na igũrũ nĩ njerũ ona ndĩrĩ na mbara nĩ ngari ya mũthuri ũcio we agĩthiĩ atigaga mĩhumbĩra ndĩkahutio nĩ mũndũ tondũ mũthuri ũcio he maũndũ maingĩ mũno makonainie na rĩ nĩakoreire mũtumia ngari gake gagũthiĩ nayo no yake agĩthiĩ agatiga mĩhumbĩra kaba mũkaigaga ũrĩa mũru atĩ ngari yake ndĩtwarithagio nĩ mũka ndangĩhutia ngari yake no ũkorwo ngĩmũria karũgano rĩ nĩegũkwĩra akwĩre na ũkwĩra ũhoro akwĩre atĩrĩrĩ amĩkĩrĩte maguta ma kũrĩa onete cooking oil tondũ handĩkĩtwo cooking oil na harĩa hakorwo handĩkĩtwo oil akĩona rĩu rĩ no ĩkĩrwo akĩrĩ na betũrũ akĩrĩ na maguta nyũmba akĩrĩ na ũiro ena ũiro nyũmba nĩguo aragĩra nkĩmenya no ekĩre amĩkĩre kaiguaga agũcokia na thutha 700 ma 20 nĩ cia gũcokia na thutha tondũ ũkĩmĩte andũ ũmĩendia iskirembu na nĩ ũmĩendete nawe kuma hau wĩ mũthuri ta ũcio wa Burundi rĩ ũrĩtigaga wetha hema ĩrĩa ona harĩ ũkaga nĩgũka ĩna nginya gakuburi ĩthimagwo ĩgathimwo ndũ kũmĩoha ũkũmĩhinga ona he gathuri gakoretwo gakire kĩrĩa nona nyamũ ĩno mĩrango ĩno ĩhingũraga
ino ambatagio gwike higa ici rora shata yake ni automatic yake ni automatic na no ukoragwo na savi ambe gako yo ngari ingiro oguo gereci yaharuka oguo savi koma muko ino wake ora kora yera ziara rora shata ikuruka oguo savi nacio guthira cio watigera mutumia yake ni ikare hau kare nake akendere ikiraga garage ni pako ku group compound ni S500 na S500 ni iriganitie na Maybach ngari ya milioni 30 kindu 40 kindu na irutanirio ukagura motoka ya tocio icokethie ikirwo ndithuru wacoka igua ati we nanyuithitie yaku ega ngari kange wari na kwanyuithirie ndithuru maundu mungithie gucirira kwa ciari mukiaragia ruracio ruria matwarite rwemera menye Ngai ni aguteithia wagura S500 wanyita woka nayo mucii mutumia akwena na 4 ona ni ugeretie muno urutaneirie biu wacoka riu watuika atiriri ndurathie mambatha wanyita na guikara wiki igiri umwiraga gutware airport na ngari yake yaku gakua sabi uria gwikite Nanti ate ndo mwere no akora ukimwiraga uria gwikite uria gwikite ona kwenda amenye tondu riu ri ni ta ningi kora nyina mburu itiriire yakwa kiria ri maguta ma kuria kana beturu handu ha ndithuru maguta ma kuria ri ucio ndangigitiria maguta ma kuria ri aka confusion ya kiria ha beturu na ndithuru arugama akeragwo petrol na tondu ringi he mundu akoragia nake thimu-ini ri akamwira diesel na kiora urorio ri ndagutinda akirora hale handikitwo ngi aca aiga arikia thukuru ukimwe license gatithagia mathathu no kimwira rungithagie body kimwira kwi biacara itakona stoko ni raithi ema nataka stoko hata ne umire bara ira kwendia body parts is the oldest tikara githaithwo riu ri tondu ni akihuruka ri mweka buguri the oldest profession iguraga in the Bible profoundly yes in the Bible how ikoragwo hau by the ona nduthia muno asa Ngai arikia kubathi nduthia muno asa arikia thiko ya mugwanja arikia kubathi ri tutiumaga Genesis asa biacara etabetie asa biacara etabetie is the oldest, I'm telling you. Yes na ugo nugo ikaraga tigane ati thino gutikiriri undu mundu atakionete tondu rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkiraga maũndũ marĩa ũgũcemania namo tarĩ ona ndũrĩ ũndũ wonete by the way aca ndũrĩ ũndũ wonete mũthuri tigane kwĩra wĩra gokaiga atĩ wonete maingĩ ndĩna maingĩ mũno atĩ maũndũ marĩa maitho maya makwa maprocessete wonete mandũ angĩ ũtakĩrĩ ũrona ma ciana ciaku no ikora marakũra na no ũkora marakũra mũthuri ũmwe wanjĩrĩte akanjĩra niĩ Simon nĩ ndio ũndũ itonete rĩu ngĩmoria nĩkĩ akĩnjĩra mararĩ kũndũ kodo mna mathiete nyamu no itagwo kinyamu no witagwo hiki wa kire wa mugikuyu izangulario gurario ya ke family na mundu agaikua ciana ciaku na wina iretu me college na imwana nditiguo mathie gurario ya auntie yake o someone kuja gari ya tata wa ciana icio nio mathiete agithie kuguraririo ni agithie kuguraririo na wairetu ana ithe matia yuka na ma cousins gutikire na ma cousins ndu gukiona ma cousins na aria maria makome close na aria na arata aria mathiukite nao ndu kuona na igokana ni kambiriria wega no nowadays I don't know what is happening tondu ona ciana ici tone cikire na majabu no let me tell you one thing taru ya twika ate no amenya jene ni ayuaga njohi ri ugakorwo kimutwara rehab ya rehab ni turathie tutete touch na ciana citu wakoraga ati mutirona namo muno na reke ni mihango no ya miethere ni weo by the way na maundu matataithagia na matokagira value thiini wake wa muturire macio ni mututengeranagia namo riu muthuri ucio anjiria nginjira atiriri
ndoyo na tugwikana ciana cia thiko ici na aragia about her daughter yes no anyita about his daughter no aragia horo wake about his daughter na akijira atiriri mathire ngurario ri na igongona rikiambiriria na riambitie wega muno o ithaa ria rikiambagiriria ri ithaa-ini ria thaa 8 ri niguo mambiriirie ri na kirira gigithie na mbere haria na hindio na andu makarugamio ni kwiragwo mwena uyu ukirugamia na mwena urugamia andu meke atia mamenyane na we ne arakira kona ona matire kuraihu ciana ciao nicio cici haha no anyita na mwena uria ciana ciao nicio ci haria no anyita na in the process ya igongona riri githia na mbere ri kebire kuona ni kwagia ki mathenya maite muthuri ga no bie kuona ni kwagia mathenya mwena uria kuona ni kwagia ithenya mwena ni kwagia ithenya uria wokira ndaracoka na ni andu aya nini andu aya nini kumbe maretana na WhatsApp magaikuruka na hau kianda magaikuruka na hau kianda irigo-ini ndo ni makioyaine wanajuana tondu makazi ni amwe na makazi ni amwe no makimenyana wanajuana magaikuruka irigo-ini murati no wa marigo-ini murati nacio manyuaga indo ici nduru njaga ni magurite mokite nacio one of them had come with them one of them one of the young man muruti wa wira no mwiritu wake ri kindu twitaga kiria college no anyita college riu ri ejira kanjira atiri ndari ona undu tocio tondu riri igongona rigiuka guthira ri hari andu meragwo pombe ibunguriwe kira mari wamenya uguo haria heragwo uguo athi haria kanyamu kanini ka andu mangikinyua manyuanire na kira gukuguritwo biro nguona onire iretu eri makuaneiru ni ku break wasi wa me break na hindo reci ati ni thaa cigana ni thaa 10:30 omwari nawe no kuguraragia aimanire na ko abatithio kumana ku mautini aruto na ku mautini aruto mugonda aroke na mikengeria na micenge tondu me bakunyuagira marigo-ini na tondu maranyua haraka ri nigetha makoma nina makoro meka atiri gukirwo hebu andu mainuke riu nigetha gutigatuke muno no let me tell you unajua ndakuria ngikwira atiri na niguo mugikwa igite gutire mundu anaitwo ni nyamera ikanua asa mundu aitagwo ni nyamera igitaruru iyo ndio aita mundu tondu reikia moko kono moko mareka atia maraikio uria moko maraikio ngiroko atiri wakamwiro umunyete no ri igukorwo yathira igukorwo enjoy ranyita riu kageria kumeria na riu igaguita utoete iria ndona itwo ni iria ikanua asa waitwo ni iria igitaruru riu ta imagine maya ni cousins wanyita ni maikuruka marigo-ini kwina ngurario na no irio cia ngurario by the way sigiru gia kunyuirwo asa waguo kunywa ruhia rumwe umire no mera Jesu ni murithi wa batite kari kegerea goko kegenyita kindu tumisere kari kegiara kwa haria raini-ini atiriri wambagiriria naki kuma haria ukwambiriria mwena wari ambiriria haria ungiothiete uguo nyama itire cia mbia asa ikona kuna moizo ukwambiriria aletuge no ambio na mataha kana njahi kana ngima kiria ki hau ukenyeni sabaci ukete uguo uke stew ino yakire koragwo tukanitio makiri na minji na waru na thubu muingi pio weyo umere hau uke nyama iria ikoragwo itinangitio riu mundu aneagwo twiri ukanengerwo twiri kuma ura githiti melon hau ni ati na irio cia kunyuira njoi kunyuira njoi mwana wangu acoka igurukio ni aria angi mathi makanyua muzinga makari na maranyua mundu utembeaga ururaga guku town nio maranyua tubie turia mahonoketi athigiukaga mundu na mewana muno andu acio by the ni makindagira manuthu acio igua makira na atiriri ni tugathie kuna kana twina undu muna no anyita akorwo hena kamundu kakeiguite kidogo kamwe kao akazini ni kainukaga na manuthu mundu ucio kunyita JD atukanire na girubes coke itukanitio manuthu maria mothe namo no anyita acoke akunike
rĩu hau ũngĩmenya nĩkĩ gĩa kũrĩa Utire. ona ũngĩgĩigĩrĩra cabaci ũrĩire kũu Acoke ahe mũirĩtu ũtarĩ wanyua kana ũnyuĩte rita rĩngĩ rĩmwe tu. na ona thoko nyua rita rĩngĩ rĩmwe aca nyamũ ndĩrĩ mwarimũ mũthuri Yes. Wakona rĩa kuta ndĩrĩ mwarimũ nyamũ Onire gũkĩnyuo nake ugo nake nĩ akũnyua toti. edi aigarike toti aigua ti kanyamũ koru Agũthakangi. ahũraga gatatũ Yakagwa iwecilewesha mtu. na nĩ arakĩigua nĩ nyamũ njega nĩ kĩndũ kĩega tondũ maratukania na kĩ Na soda. na thota icio maratukania gũkĩrĩ na thota icio maratukania nacio akaigua nĩ kĩndũ kĩega mũno wanyita rĩu mũthuri ũcio anjĩraga ndarĩ ona thoni ta icio tondũ mwarĩ wa abatire akuanĩirwo Kũrĩa ũthoni-inĩ. ĩni ngurario-inĩ gũtirĩ ũndũ matangĩgwĩkaya kĩongwĩra okana indo ciaku Ũthiĩte kũgũrarĩria nyina mbũrũ. ĩni nake waithĩra akuĩtwo ambatĩtio mũrĩu ũcio no ũnyuĩre njohi kweri ũcio no Ũkũmenyĩra. Na nĩwe ũyũ gũkũ ũraguraria nĩ gwaguka wĩra gwa na cũwe. akĩgwa marĩ kamaima marigũ-inĩ Arĩkũ cũwe amwendete. egua mwendete Nĩ watuĩtwo. atuĩtwo we agoka nyitanĩirwo ũguo mũgeciria nĩkũringĩka ũkarigwo atĩrĩrĩ Arĩka original nĩkĩĩ mwaneka. ĩni ũkarigwo atĩrĩrĩ na tiwe wika mambatio marĩa igana Marĩ erĩ na gakazini kangĩ gake ena gakati mambatio rĩu hau marĩ erĩ ũnjĩre atĩrĩ no menya ũndũ ũyũ ti mũthiru aca mambatio tondũ nĩ 10 na nuthu nĩ kũinũkwo kũrainũkwo. aca ndũĩ nao anake aya nao nĩ anake akĩgu andũ hama matige na kũrĩa mahorerie na kũu igongona rĩa mbĩrĩkia atĩrĩ mona nĩ mabreakire. ũgeciria atĩrĩrĩ ũgeciria mwarĩ guo rĩ no akaringĩkĩra nakĩ na kũu tarĩ ũngĩkorwo aracia tarĩ githĩ ndũkuga nĩ kĩrĩa nĩ riũa. nĩ kana ũnyitwo nĩ kĩũndũ wĩcirie nĩ ihue narĩo rĩu mahu nĩ maringĩkagia andũ marũgama mũno ũgeciria nĩ ihua rĩothe maringĩke ũgĩcoka kwĩrwo ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ mekũnyua alikuwa anakunyia hapo chini sasa amekunywa sana amebreki amekunywa sana alafu ile kitu imefanya sasa alewe kabisa amepuke amepuke pale chini wewe ngorero ngurario atĩrĩrĩ karĩ ngurario atharĩ ũhũre ngari mwaki ũinũke ũtiga nginya nyina kũu ona marutwo mĩtugo nĩ mwena wakwa wĩna mĩtugo mwena wakwa wĩna mĩtugo kawe ũndũ wonete wĩ ũndũ wonete aca Nago andũ ũndũ wonete rũkanagire atĩ uge atĩ we you can imagine na arĩa mekagwo maũndũ macio caitani mahoyaga aca ti caitani makorwo mahoete ona ũndũ ũrĩa warĩ gwĩkwo kũu warĩ ũndũ mwega mũno yarĩ ngurario wacoka ũkona kairĩtu gaku gakuanĩirwo ũguo atĩ nĩ kaheirwo njohi nĩ ma cousins gatikamenywo na mũnenda no mũikarie thĩ ũmwĩre atĩa ũguo no ngĩmwĩra atĩa nĩoka nĩ college nĩoka rĩu ona nĩ ũrakarire nĩ wamatiga na nĩ macoka rĩu nĩ magĩũka rĩu sawa to nginya gĩũka rĩu ndakĩrĩ sawa ndayoka the following day ndayoka the following day ũngĩmwambĩrĩria atĩa nĩ ũmũrutia ha kĩngwĩra wa njirũ ũngĩmũrutia ha tatina kũu na maitũguo mũkarie na kũu hau nĩ harĩa ũhũraga nyina mbara ya gĩkombe nĩgetha agathiĩ akamana ũrĩa ahũrithia ũrarĩ kũmũgurarĩria aumĩte kũmũgurarĩria ũrĩa wahũrithia nĩgetha iguĩre nyina tha ndakaneke ũguo rĩngĩ you can imagine gũtirĩ ũndũ rĩu matangĩgwĩka rĩu nowadays wherever they are harĩa marĩ mũgũthiĩ na kũ mũndũ agwĩke kĩũndũ ũtarĩ ũconoke by the na ũraconoka nginya gĩcagi no menye magongona macio makorwo nginya na hunjia ũmenye mwana ũcio no ahunjio nake makanitha macio arata nginya arĩa othe nginya rĩrĩa kahĩtũkire watũraga wĩraga karĩa wĩrĩte kwanja kahĩtũka na B+ kana ona nĩ kũrĩkia kebothi ya KU one nĩ kũrĩkia kararĩkia wamakĩra na atĩrĩrĩ mũthuri we nako ndarĩ arakaruta njohi wega ndakonetie njohi wega gatirĩ na drinking etiquette
akomenya kamba kale wega Adiri radiriki. aje joy ndo patele kutaika joy Adiri atagwa mebule. Adiri atagwa mebule. Wale gogo. Kuri akisagi nakuo. Nginya kanitha-ini. Yes. Kaigwa muhunjero amaragwa. Nimuraririkana ngura rĩarare goko Jesu agocwo. Muthenya wari wa Saturday handu twari. Na ndikwenda kugwata rĩtwa tondũ ndĩramenya andũ nĩmaramenya nĩkũ. Nĩmaramenya nĩkũ. Rekai turere ciana citu na wĩigĩrĩrĩki. Hallelujah. Igwa mũcũcũ ũrĩa na mũguka ũrĩa mekũu. Tondũ aya angĩ nĩmagĩcokire Nairobi. Mũcũcũ na guka wa gaka karĩtwo. Nĩo mekũu igongona-inĩ rĩu. Nĩo marathecwo nĩ mũtungatĩri. Ona mũtungatĩri angĩ wa mbarĩ yanyu. Yes. Na ndarĩ higwa rĩa mwendera wega. Rĩu nĩonete kĩhunjio. Nĩ ũmwe wa arĩa maugaga atĩ airĩtu a gwaku matikahika. Nĩonete kĩhunjio rĩu rĩaronire kĩega rĩu gĩa ũcandi. Arera andu nimuronire. You were there, you witnessed. Yes. And you saw it with your own eyes. Glory be to God. Ako gizagi. Ungekora miaka ĩngĩ 6. Utarwacoka kũu. Eni. Yes. Utarwa nĩ gũconoka. Tondũ rĩu ũmenye guka na cũcũ wa kairĩtu gaka ũrĩa magũtuĩka concerned. Yes. Atĩ nĩkĩ kairĩtu ona kũgekirwo. Tondu riu mundu wothe aramba kugieka niki ciana cieka ahetokerio hau thutha makuanirwo mari eri niki meka ugacoka igua te mundu ukumatahagiria na ndahi uria kianda wamekunywa pombe ebu imagine alikuwa anakunywa na makaps tumekunywa na ikombe ya gwiciyo ni cai maranywa Zile sai maranywa. Onete. Kugeria ugakuanirwo kainda stupa. Yes. Etagwo stupa. Bakarega kutare gukwaga gwite na ni mwari guo. Arigagwo ni keka weciragia ona ungiamba kwahuka gucoka kuigua mabiu. Ati ni njohi aheirwo ni makazi ni make na we ndanyuaga. Ne kunyuagira na hau. Ugakirokoria riu mari. Ui mari. My daughter. Na ni kazi ni ule ni Devi alimkuja alikuwa na pombe ndiye aliwapea. Ana Devi ane Devi wika. Kwa ane Devi na Kev na Brian. Mpea pombe. Ndio. Na matiko nywa malaika maimba nguruvu nene. Negecege. Na Devi kama mwana oka kazi nikakora kuri ukona wira. Negecege we okaiwa negecege. Yes. Kena kijama kazi ni batungu. Omeko nywaga na cio matungu mati igikaingira guko guo. Ni maikaraga. Kwa nyama inde ciagirio gukorwo etonye riu. Ni meguikara. Aku negacege kaigana muthoni. Wa digital. Wa digital. Ala ya wajo yoyo. Rutako. Aruta. Akualeirwo. Ayagi atunguo the mena kule. Bale marigoirio metonjo. Ajo me marigoirio metonjo. Ona maramukuanira. Ona maramwabatia. Kwa hivyo hata nyinyi mlikunywa, sisi hatujakunywa. Na mwegurario. Mwegurario. Yes, na ikogoretie rathira. Acio ndota. Yes. Acio ndota. Au no mundu angiraga ngiuga atiriri mwathani gutiri undu ungi ndiratigitie kuona tiga uyu njoya gutiri undu ungi kajoke jeta baba joke nikuje joke riu these are your own kids. Yes. Na mabatie ri umwe ni waku wena igongona. Yes. Ukagatira ona ndunamenya wega ni kao. No wego ni cousin. No uri uramenya wega ni waku. Tondu niwe ugukite kuguraria. Yes. Na no onire akehera. Na ake ona by the way tiate ciana ici ingĩ nacio ciothe cirio hau we no weherire. Muranagia atiri ing'anie ku. Ukerwa wangamathire na nganau. Mena ngao. Ukogana tondu ari college weri. Aire twa cio college ati ni maremagwo ni kumiriria handu hamwe reke mathii na kuu. Ya kagenda igwete ningi kaigua gathii gakanyua. Magacoka gakeinuka tondu haria kainukaga kuma kambe haria kainukaga na nginya hao ri. Hari ka distance kanini ka kindu ta 500 meters. Keinukithitio uguo kindu thaa imwe uguo ri. Gakiona baba wao na gatimenya ni ithe. Ranyita gatimenya ni ithe. Ithe nake agikoria athiriri ino cio rahio hoguo na gakimwira nugu
Magĩingĩrania gate. Ati kwenda gũcogothwo. Magĩingĩrania gate. Magĩingĩrania gate. Kaigua mũthuri mũkũrũ agacogotha. Agacogotha. Kaigua gũcogotha. Makĩrumana. Magĩtoonyania gate. Rũgano rũu nĩ rwa to be continued. Kahũrĩte makurumu. Karingĩte macorome. Gakũbangĩte gagũthiĩ kaingĩrĩte bedroom kehingĩre. Na kehingĩre. Kehingĩre kauga atĩ gatiraigua ũndũ karaigua thiũrũra gakarenda gũkoma. Gatiagĩtaimĩte ithaa rĩrĩa ithe atakinyĩte. Nake ithe agĩkorwo nake nĩ acomoka ndagĩka ta 10 mbere. Yes. Matiagĩtwarana kamũkinyĩra. Nake ithe arigwo atĩ mũhingi ũyũ nake wahiũha ũguo. Wahiũha ũguo rĩ. Reke ndĩmũrie tũtwarane. Aijire no itũra iria ikia kate. Maigĩranirie kĩti. Kegwa na kwĩra atĩrĩrĩ. Ndũrĩ ũndũ wonete. Ndũrarera. Ndũrarera. Ndũrĩ ũndũ wonete. Wakora mũrũgwe hau. Kororete ũguo. Ukamuragia na kwani nikuulize na kwani unaniangalia kwani umekunywa? Sijakunywa lakini nauliza kwa nini unaingia saa hii? Ayuha sana. Na kulio gwaku. Ela isioro. Sigara isioro. Gwaku. Na leo gwaku. Anyuete bangi. Yes. Arona te gwake wewe muruti wa wira wiku. Ararigwo atiriri. Waumana na kuwe. Ugikorwo ati uroka tha ici. Wewe ko na ndeme kufungulia. Ndo agucetie. Ndaramenya no. Kunyuagira bangi rigo-inde. Ndamenya no. Eto maoere Ngai. Atiri undu ungi. Ati twamarera ithuĩ. No marere wega. Umarere oteho no horo wa riri. Wa kuiga ruthanju thi. Yes. Tondu Biblia nĩ yugaga wa ruiga thiri. Nĩ mekuma njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo. Njĩra ĩrĩa yayo. Magere njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo. Nĩ wikare thĩ nao. Mwario ngĩmahũraga tondũ mekwenda kũhũrwo. Ũkĩmonagia njĩra to kwaria tu. Aca. Thikũ ici matiraigua mĩario mĩtheri. Atĩ kuga atĩ nĩ akinyirie mĩaka iho atĩ no kũmwarĩria tu. Nĩ kwenda by the way eka kaũndũ kona nĩ kogoma rĩ. Mĩaka by the way tarĩu njenda nĩ aginya athiĩ kĩrĩa aginya tugende aginya form 1 form 2 rĩ. Ndũcemania na Sir James akuonia gwĩka boxing. Tuona ũrĩa ka boxing ũkĩrĩ ũguo. Ma YouTube. Ndi YouTube akuonie. Thogakorwo wĩtiarĩ. Ndũkaningĩ gũthiĩ kwĩregerera. Mwana ũcio ngĩmũhũra ngundi igĩrĩ cia gĩthũri agĩcoka raini. Igĩrĩ pwa. Sangoma, sangoma. Ile irokethera mundu na kumana goke. Ukamũrũgĩra ndabũraũ. Ina akauga mbu. Gwĩtigĩra. Akamenyaga ũyũ Msai. Yes, akoe sawa. Ni warũgarũga ũguo. Warũgarũga ũkamũria niĩ cokete gũthaka na niĩ we. Atũhingũrĩire maĩ watiga magĩitĩka. Niĩ cokete gũthaka na niĩ. Ithe tiguo. Nĩ gũtirĩ maĩ. Nĩ gũtirĩ maĩ. Ũkamũgambĩgĩrĩ cia gũthiĩ. Papa akaigua tarĩ thitima. Arĩ ũkĩranginya thaa thita cio tũgũkora kana nĩ mahingũrĩre. Rodi gotindaga gũkĩmwĩra nĩciwaipata hiyo maji tena ijafungwa. Ati nĩciwaipata hiyo maji ati kama imefunguliwa. Rĩu nĩ ũrera ũguo. Rĩu by the matiraigua rĩu. Aca. Marĩgwĩka ũyũndũ. Na rĩu magwĩkĩra ũyũndũ mbere ya andũ. Ũconoke. Ũtũre na thoni itakauma. Na mwana wangu atuĩke kĩhunjio. Ahunjio kanitha-inĩ ta 4. Yes. Tondũ rao no akĩmenya ndeto nĩ igĩtambaga. Rĩu kwanja ta hwainĩ ta ũcio rĩ. Kũu gĩcagi kũu rĩ. Nĩ andũ a Nairobi kaiyũra marekereirie ciana. Nĩ muonire. Rĩu agĩkorwo aranyua by the way ũguo akahana ũguo rĩ. Rĩrĩa gũtakĩrĩ andũ. Mbere ya aciari. Nĩ agĩũkĩraga ngwĩciria ndokĩraga ta thikũ 4. Kũrĩa gĩcagi. Kwenda to kũmahoera. Aca.
makanyanga macokera-inĩ tondũ nao maũndũ thaa ici bũrũri nĩ ũrathiĩ na ihenya mũno nĩ ũgekĩra nyũmba yaku kĩrĩa sound proof yes ũndũ atĩ wĩrumu ũkorwo wĩkĩrĩte sound proof nĩo ĩyo nĩ yake ti recording kũu ti kwa mĩrũgĩ ndiceni mĩkĩrĩte sound proof kũmũigĩrĩra gĩthũri iru gĩthũri eni aokarania kaiga akimzee angeniua una babangu kimwona wewe achana unaona siku moja niliacha maji ikamwagika usiku nikasahau kufuga alifanya hivi nikaona amerukaruka hivi kama Van Damme makera rocio ni Rambo babangu ni Rambo anaweza kutandika baba yako makinyagia ngumana kũu ũrĩa wĩ mũru akatioguo magĩkaga ũrĩa mekwenda tondũ rĩu ũcio agĩgatuĩka nĩ eka ũguo rĩ nĩ kwaga gwĩtigĩra ithe yes nĩ amenyaga atĩ ona rĩngĩ ngari ĩrĩa marĩingĩra rĩ tondũ matirĩthiĩ na ngari ĩmwe rĩ nĩ akamenya we ona arĩo rĩ ena mabĩcitĩ make ariuga nĩ mũkuo magũthiĩ gũkoma na ithe uge nĩ sawa na kau kangĩ nĩ kona atĩ arũme nĩ kũrumwo marumagwo Uria maragwa acati ucio mbere wĩtagwo Njui mũthuri ũcio no harĩa hetagwo rĩrĩ kwa mũndũ mwaca wa Kenya Power wa mwĩhoko no wa mwĩhoko ihe ũcio tuoine mũngĩnyuanga nake rĩ nĩ ahingũkaga akaria na hĩndĩ ĩrĩa kũnjĩra atĩrĩrĩ aikania rĩrĩa aikanirie rĩ tondũ ekire ũhiki wa kanitha na mũtumia ũrĩa ahikirie rĩ matiumĩte rĩu makĩonanĩte ndakũria mohiki marĩu mambagia na gũkũ thutha mũndũ ambaga kũgĩa ciana mwagĩa ciana mwambaga gwĩka maũndũ marĩa mũtagwo gũkorwo mũgĩka mũgacoka kuma hau mũkagĩa ciana mauma kũgĩa ciana rĩu mũgathiĩ kuona aciari nigetha rĩu mũhoya ũhiki nigetha mũhanda ithĩgĩ mũkahanda ithĩgĩ mũgacoka mũgeka atĩ kaũndũ kanini here and there mũgakĩhoya ũhiki rĩu we ambĩtie ũrĩa gũkĩagĩrĩire agakoragwo atĩ wambĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire gĩgĩkũyũ na gĩkanitha mwathiĩ gwĩka ũhiki mũtheru athiĩte wekira wake warĩ mũtheru ũrĩa wĩkagĩrwo neti ya white no nekiraga akaiga atĩrĩrĩ ndona ta ũrĩa ũkirini ona rĩu we nĩ anajishuku sana anyua rĩa hingũkaga angĩnjĩra atĩrĩrĩ agĩtha kũnjĩra atĩrĩrĩ ahikania rĩrĩa ahikanirie rĩ mathiĩ kĩndũ gĩtagwo honeymoon tondũ ekĩte ũhiki warĩ mũnene rĩ nĩ macokire makiuma magĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo honeymoon gĩkano rwanguga kũndũ kũu nĩ kũrĩa mũrĩu mũkoragwo mũrĩ o erĩ na your wife lock the outside world exactly mũgathiĩ kũrĩa kanyamũ karĩa gatigarĩte kana karĩa mũbangĩire kandũ arĩa rĩu maramũtindĩkĩte nĩ tondũ honeymoon na ndingĩthiĩ kũrĩa mbia ciakwa ngata nĩnyoretwo ikia WhatsApp group-inĩ amũrangia kũmwĩkĩra hau rĩ nebukagwo mbere toguo nĩ abukĩte we tene na nĩgetha ũmenye nĩ athiĩte honeymoon rĩ mũndũ ũcio athire honeymoon kũndũ gwĩtagwo atĩ Dar es Salaam nĩageretie na githĩ ndageretie mĩaka ĩyo na githĩ ndageretie no mbũkĩte na ndege no anjĩraga atĩrĩrĩ atĩ ũtukũ wa mbere rĩ ũtukũ the first night makinya kũu na nyina wa ciana ciake araire akĩrĩra nĩkĩ atĩ nĩ kũrora maũndũ marĩa eigĩrĩra na marĩa me mbere yake atĩ araire ũtukũ ũcio wothe akĩrĩra atĩ honeymoon gwĩciria ũhoro wa future honeymoon yake yambĩrĩirie the second day hau nĩho ambĩrĩirie na nĩarire mũtumia wake athiaga atĩrĩrĩ ndarire niĩ mũtumia wake etagwo nyina wa Rose ndarire nyina wa Rose waikara na nyina wa Rose can attest to that his husband cried the whole night anyuire njohi ĩtagwo atĩ aka Jameson atĩ amũrutaga maithori ta kĩrĩa tĩrĩ arũme marĩraga marĩo aca anginya kũrĩa rĩ he kĩũndũ kĩa mũnyitire wanyita kĩũndũ kĩa mũnyitire akĩambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ nĩ mũndũ warĩ wĩra mwega by the way he was employed in government by then that's the way he's living in Mwihoko and the guy has some few what do you call them
some few flats here Yes, and there. yes. Yeah. Wanyita. Mundu wakwa ndi kone thirikari matuko macio. Ni mundu ona ni mundu wali mwira mwega by then. Na ni mundu no riu ri akinya kuri ati akinya kuri ri. Athegwire kiundu gikimwariria. Athi gikimwira atiriri. Mutumia uyu woya ri. Wa mwetu wika. Takara. Aguciarire kana. Ati nduri hingo ukainuka mathaa maria urainukaga tene uriinukaga tene mucoke mugie kana mwagia kana ri kana kauga gwite baba akarirai ati ni aftershock tondu riri aigaga atiriri ni mareretwo na thina Emare todavía vale monena muo. Nakaiga atiriri. Aira atiriri. Hede baba maumitie ja. Ndika na gukwaga nyuki. Aya baba hede maumitie ja. Na no mara igana. Mare anana. Ihe mu waja na gairi tukamwe. Yes. Ama maumitie ja. Baba ao. Ati akiga kaire tukado na kaire tukado kale akakata na kaiga kado agicoka nyumba agioka na ruhiu akimera enda kumoraga tondu one o thina wake ayo tro gutheka goka akiraga kona atiriri mena guku Dar es Salaam yes ngugia kana kajitage baba o tore jitaga baba ngacoka muthenya omwe njoe ruhiu ni maririkania ni thina wakwa ni maririkania yes ni thina wakwa no ko hagakorwo kairetu ri akaigeka kado no ihe ici ingi ciothe kugia ri. And by the way, you know how many kids you have? Yes. Johnny the three. Only. Yeah. 2 girls and a boy, and the boy is the last born and he's married. And the other 2 girls, you cannot marry, they are old. Yes. Yeah, I call the boy is married as the last born. You marry one of her daughters. Yes. Somebody tells you why you marrying your mother. Yes. Moro ikagete to miaka ageragia gwajira gathire Dar es Salaam kurira ni kurora yes maundu maria eigirira na murigo ria eigirira ndagira ndetikitie asa ati ni agatoria ati na tuike ati ni akaumire muhotani asa ndetikitie by they never believed yes na rege ni wega ukaga gwitikia tondu the following day mutumia yake amukomforta gatakana leu matro na mutumia yake akimenya matire ona ndari ora tondu kumenya muthuri wake ni weak yes maundu-ini make the husband is very weak. You might bury something that you never unbury and you do some things. Wetha njira umite guku gathie kurira Dar es Salaam na ni muthenya wa kindu tureta honeymoon honeymoon day ati mutumia arakohoreria uguo takana akogira riu sweet turaumira ku guothe tuingire ndege gukiorerere gukuma kamwira ni darling ni nginya hinya wa kuhoya ndiri ndirakira ngona nie rucio rwakwa ngona ni rwathira oi kai City, I promise you, nie diga ko stress. Nie digo ko higira maundu maria mothe wendaga. Undu ria ona ko ndi gucera na arata. Undu ni ko hinguriro maundu maria ukihingirwo kai. Na nikio mutumia thari ora. Na githie kundu uja wona ngira githie kuna ni makorire na ni makite nginya buroti tena mihitwe ria mariire muthenya ucio akirira ri atari mingi arire the whole night hari muni akiambirie the following day muthenya ucio wari wa mihitwa muthuri kugeria kugeregeria haria hothe buroti yothe engikate enginyitio ni wagira ukarira amutumia darling oi ni na niguo nyonete andu aingi mahikania Ngai oi makare mwana guthia nginya kanitha Ngai oi baby sweetie nie ndihana andu acio angi na nie ngugu promise ati nie gutiri undu ona umwe ndigakurehera stress gutiri undu ona umwe rekaga ngukugiria akakwire saba kagirai
agarwa gukona chukuteo ndikireke kaunde kegarega na ko herere kahana insurance kau wera mutumia mwanginya ndio kamwera kiundu kekeweka ndura kimenya wega ugo murigo wothe kamutigira ona ara ajo kamana no ithe dia gwirite ni horo ni ndingihota niere kale ukuria nyuma nego ikonda kwa nego keire yes nieti atene ngubanga na ndakurita muthenya uri nyingikwe ni kama tungiatigania no horo uyu muthenya ucio wa honeymoon no ari kana ide honeymoon ni ndakurita ni no njoke na ndikwira andu twatigana no ari kana weno wathaithire piu no kije ndukanegenia ndukarakara mutumia agatigwa kiuga sorry wake muririkania nginya ru ningi gwita itha wa John ni ndiuma na oru mane ni maundu mangi wikaga ni gwatu ungiriririe by the way tondu in fact ni maona ni hau ndiguthiite wega ni na thiko igere utainukite uri mwira ndoka kuria tiriri urenda agwikirire nguo cigana cia thiko cigana yes amura ikuruka mobala agithira ukuria niki wathie gwika asa agukuria ugacoka ri no kuria uracoka ri agathie ukamwira ndiramenya wega koguo gwikire nguo ta cia thiko cigana ukamwirekera ta cia thiko 5 very comfortable yes ugacoka thutha wa thiko igire akona nawe mundu mwega exactly yes na riu by the way maundu macio nimo magithondeka kihiko muno kuria andu makoma mari arathime gukira gukwamba guthie gukwaririo tondu reke guteithie ngwire kira utuma wona giko na gistaginate na andu magare moginya ni gwetha indo no karora wone reke na mbere indo ithethekaga ri ni ngurutano na bara na ndui na kurumana ndui kwaje hiko ine kurumana gociko iria njoru piu muiwa Moses kuria na rake makurumana mugetigira hiko ine iko ine kuginya andu matiganagira irumi yes siera kou mo ma karekia mugagwa waini tarohu ne iko ine we ndugeteithia we urirogota gwa bara we ndakura ni indo ira kunyitiriire ugiragwo ndakwe miakeo itatu mago maria mana mani we no magukora na andu anyu mama yako mutingi aka no gikorwo ati no erire mutumia ukimwira uhoro uyo na ndungihota ri we ni urona tu utatare decision ile taragiri ra make na mwena ku no ari uri ari ndoge muthiritani ati umwirage ati andirona ati na honeymoon ona ne gwika ati ne kuma utari athi kuhorwo ni heho ete ogi akwire ati ukugaga atia koguo urenda gucoka ni kuringana uria ni ndirona maundu maria me mbere yakwa ndona ni tangihotana namo. So John, can you come out clear? Do you want to go back? If it is possible, I would go back. You know, nobody will know that. Okay, no problem. You just go back. Just go back. You just go back. I'm fine. I'll be okay. When you come, can you horo accommodation na ke? Accommodation na hete. Do ndo kire hete. Na ngirwa kana ningo kemwoni ati ndura muhiteria muno. Ndura gicoka down hani. Yes. Yeah, okay fine. Ati na thina basi. No problem by the way, but lakini ujue kuna Mungu mbinguni. Na naona. Lakini is okay by the way. Unaweza enda. Unaweza enda. Kagwire okoro mwena champagne ratigarite kukuria mundu guka kunywa ale menywa wewe kiwanja-ini kia ndege no kia batari uthigo icio gutiri ati akaki no nagatiga kwira iheo iria iraheani tondu kamba guthie kuhingura onaki atacokete we ndangicoka thikũ cia iria mũrarĩhĩte mũkawa itathirĩte ndangiambata aca na ithe tiwe we niwe waremwo niĩ ndiremetwo nĩ kĩhiko na nĩ ngwendete na rĩu tondũ nĩ waigua we ndũranyenda na ndũrenda responsibility ndakwĩraga nĩ ngwendete akwĩraga atĩ na tondũ nĩ waigua we ndũranyenda rĩ ndakwĩraga ndekũmitaga we na tondũ nĩ waigua we ndũranyenda mimi is okay then. There's no problem by the lakini ujue umeniwestia time. Yes. Lakini all in all kila kitu happen for a reason. Ngekuwa bali sana sahi. Everything happened for a reason. John is okay. Okay, do I pack your bags? La vele gotizaga la kuthine. Ogothi ono getizaga. Okona he mundu yona ndarare kuore kumufosira kuhika kiko moiki omwirete tiko ici
Kakwa andå arä mendå matiethaga karata we ndånona å ngä å rahå ragä rwo kä rä a å ngä å rahå rä irwo ahå ragä rwo kä wanja-inä kä andege na arahå rä irwo kå kanyao kae karacakiretaga gå kå anga arahå rirwo nä må rå me må hiki eni tondå handå hathia kararä gwa ciari-rä athire kå rara kiuga nä rohoro ndaririkana kangä ningä karacakiurä taga nake macomoka å guo ndiä kana nä kanitha maraumä te ha macomoka rä må hiki rä aranyita må thuri aramå ra ndĩreciriria atĩrĩrĩ ndĩreciriria mũndũ matũraga moranagia na mũtumia ũyũ rĩ mũtumia arangirĩte wega mũno ndĩreciriria ararĩ hihi kũu kanitha-inĩ thĩinĩ mũtumia arona maũndũ macio ararigwo atĩrĩrĩ ũhoro ithirwo njĩrĩ nĩ wathira we gĩkĩrĩra kĩu gĩtigĩtũma atĩ mũtumia eke atĩ ati amũhũrĩrwo na amũtige na ombũke anyitire nguo ĩyo ya ũguo arombũka na araruta nginya mawigi ũguo aramahũrithia thĩ ti atĩ nĩ mapast aca ti mapast macio nĩ information new akone araheirwo na akĩrĩ na thimũ akoragwo aricivĩte harĩa akĩoya mĩhĩtwa akareceive information new akamenya nawe tũtiraima nja ya compound ĩno ya kanitha ũyũ ũrathirĩra haha ũrorĩ kana aria rĩ arĩa mararia kĩũndũ ngwĩre thikũ ici ndũrĩ mũndũ ũratica ũratica atĩ nĩ ũgũthiĩ the daughters of Jezebel I'm telling you matirĩ atĩ na rikĩ aribathi aca nĩ next atĩ mũthiĩ atĩ ũkarĩrĩra na kũu atĩ wathiĩ kũrĩrĩra atĩ na kũu atĩ ta my friend Ajui ũrĩa arĩ kũrĩrĩra atĩ kĩrĩa Dar es Salaam ũkũmũtiga tia gũgũtiga kũu ũkũmũtiga na acoke aime Dar es Salaam kabũrũri kau kake getagwo atĩ hau aingĩre Zanzibar akarekereria kuo ũmwe arĩa mahũrĩtwo mbica na Raila kũu karioka mwaine na maracemanirie kũndũ mũkawa-inĩ wathiĩte 5 star ũgaria guo kaũ ĩno yo watigire ng'o nĩ amenyerere kana ahũrĩtwo mbica no ũrĩa menake ndahũrĩtwo ndũramuona ndũgathiĩ kũgeria ũguo tondũ njui nĩ ageririe hĩndĩ ĩyo mararĩ matukũ mararĩ ho ma tene rĩrĩa kĩhiko kĩrarĩ na value ona mũthenya wa ũhiki-rĩ ũrarĩ mũthenya serious ti ta rĩu ĩkoragwo ĩ show nĩ for show for shizo ti ta rĩu ĩkoragwo ĩ show tondũ mwakĩrĩkia nĩguo mũcokaga mũgetia video icio na mbica ũkĩrora arĩa matanoka ndũĩ ndũngĩmamenya mũthenya ũcio waikara sitegi korwo andũ ũrokire ona ng'ani arĩ kuo ũkamaka mũno na ng'ani ndinamuona handũ no nĩkĩ tũtarona mũhĩndĩ exhauster ndokire na ndiamuonire handũ mũndũ ũcio tũmũthiĩrĩire ũthoni wake kĩbatithio kĩa mwana wake twarĩ kũu kwa mamu wao nĩ twarĩ kuo ona hĩndĩ ĩrĩa athĩnjĩte ngũrwe no atwĩtĩire tũkwanja twamũkuĩire kiro 4 na no amenya tũtingĩahotire kũrĩa na mũndũ ũcio ta imagine ndararĩ gũkũ ndanoka ũhiki witũ nake nĩakagĩa kaũndũ gake ũguo nĩarĩgĩa kaũndũ gake wathĩ ũyũ ũrĩhagĩrwo thĩ ĩno kĩrogo ningĩ mũkarongerana na nĩkĩ itarona mũtaaramu kwa mũthũrĩga ndĩrona ũrĩa mũraihu harĩa we nĩ mwoi wa mbica ũtamuoire wega ũrĩa harĩa ũrĩa mariganĩtie na kabeu na githĩ ti warĩa ũkirakirĩte ũkaigua atĩrĩrĩ Joel Mũcembe kaigua ai uyakujangi ma events za watu siku hizi